Githomo kia mbere. Guthoma marũa ma mbere kuma kũrĩ Petero 5:1 nginya 4. Ndĩna ũndũ ngwenda kwĩra athuri a kanitha arĩa makoragwo gatagatĩ-inĩ kanyu, amwona niĩ ndĩ mũthuri wa kanitha o tao. Ona ningĩ ndĩ mũira wa mĩnyamaro ya Kristo, ona ndĩ ũmwe wa kũnyitanĩra na inyuĩ riri wake ũrĩa ũkaguũrio. Atĩrĩrĩ, tuĩkai arĩithi a rũũru rũrĩa Ngai amũneire, na mũrũmenyagĩrĩre mwĩna wendo mũnene, o ta ũrĩa Ngai endete mũtekũringĩrĩrio. Rutagai wĩra wanyu na ũndũ wa kwĩrutĩra, no ti tondũ nĩ mwetereire gũkarĩhwo. Tigagai kũhana ta mũrenda gwatha arĩa mũnetwo mũmamenyagĩrĩre, no rekei mĩthiĩre yanyu ĩtuĩke ya kũmonagĩrĩria njĩra ĩrĩa njega. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene agoka, nĩ mũkaheo thũmbĩ ya riri ĩrĩa ĩtakagarũrũka. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Anjarahagia kũndũ kũrĩa kwĩ nyeki nduru, na akandwaraga ngurumo cia maaĩ marĩa mehu wega. Aheaga ngoro yakwa hinya mwerũ. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma ndumanu mũno, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, nĩ gũkorwo wĩ hamwe naniĩ, thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio imenyagĩrĩra. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ũthondekeire iruga thũ ciakwa ciothe ikĩonaga, ũkanyamũkĩra gwaku na gĩtĩĩo kĩnene mũno, na ũkaiyũria gĩkombe gĩakwa o bebe. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Wendo na ũtugi no cigũtũũra irũmanagĩrĩra naniĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa, na ngũtũũra nyũmba ya Mwathani matukũ mothe marĩa ngũtũũra muoyo. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Rwĩmbo rwa Injili. Ngũkwĩra atĩrĩ, Petero, wee wĩ ihiga, na igũrũ rĩa mũthingi ũyũ wa ihiga nĩho ngaaka kanitha wakwa, na ona gĩkuũ gĩtikaũtooria. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 16:13 nginya 19. Rĩrĩa Yesu akinyire itũũra rĩa Kaisarea Filipi, akĩũria arutwo ake atĩrĩ, andũ moigaga mũrũ wa mũndũ nũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, amwe moigaga Johana Mũbatithania, angĩ makoiga Elija, nao angĩ makoiga Jeremia kana ũmwe wa anabii. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, inyuĩ mugaga niĩ ndĩ ũ? Nake Simoni Petero akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩwe Mesia, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, kũrathimwo nĩwe Simoni mũrũ wa Jona. Ti mũndũ ũkũguũrĩirie ũguo, nĩ Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ ũkũhete ũmenyo ũcio. Ngũkwĩra atĩrĩ, Petero, we wĩ ihiga, na igũrũ rĩa mũthingi ũyũ wa ihiga nĩho ngaaka kanitha wakwa, na ihingo ciakwa ngoma itikaũtooria. Nĩngakũnengere macabi ma ũthamaki wa igũrũ, na o gĩothe ũkoha thĩ nĩgĩkohwo igũrũ, na kĩrĩa o gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩgĩkohorwo igũrũ.
ejiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Mwathani witu Yesu Kristo nieranĩire atĩ kanitha na wĩra waguo wa gũtambia ũthamaki wa Ngai gũkũ thĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgatorio nĩ mahinya makwa ngoma. Ona ngoma angĩũka na njĩra cia nduma kana cia ngungo ndangĩtoria ũtheri wa Kristo. Ona angĩũka ahũthĩrĩte anabii a maheni marĩninagwo nĩ maheni mao. Ona ngoma angĩgeria kunjuga gĩthima na mwena wa rũgongo ndangĩkinyĩra ũriku wa ngoro ya Ngai harĩa hatherũkaga gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Na kĩĩranĩro kĩa Yesu Kristo nĩ gĩa gũtũteithia o mũndũ arũmie wĩtĩkia wake na ehande wega harĩ Yesu Kristo, na arĩa mahetwo wĩra wa kũrĩithia ng'ondu cia Mwathani magĩrĩirwo nao gũtũkia ũrĩa wametire, makorwo na wendo na wĩnyihia na wĩhokeku ciĩ ta mũthingi wa ũtungata wao. Na ũguo nĩguo tũkũhota kũhota Shaitani na ndungata ciake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu.